Na nĩ tũtano. Barere arĩ hau mũthuri rĩ. Na nĩ wega wako tondu nĩ kahũthũ mwĩrĩ rĩ. Gaticũkaga mwena ũyũ gagaticũka mwena ũyũ. Yes. Gagakuma na kũrĩa ũterĩgĩrĩire. Ndũkwĩrĩgĩrĩire. Tondu nĩkĩona nginya andũ aingĩ mũndũ akĩrĩo agwĩte thĩ. Tondu ũthiaga ũkahũra iteke gakagarũrũka na gũkũ thutha. Ũkagarũrũka na koka. Ũkagarũrũka nayo ũkagũtha thĩ. Ũkagũtha thĩ. Especially tũrĩa tũrĩithĩirio mũciĩ kũndũ kaheagwo irio. Kũndũ karahũna. Kũndũ karahũna. Tiga rĩu tiga ici rĩki cia kwĩyũrũria gũkũ bara. Karĩa gagetagĩra mwana athiĩ kahinda. Tikona kĩndũ gĩa kũrugĩrwo. Na ndĩkamenya mwana arathiĩ kahinda thaa cigana ũkona gacoka. Kana ũkona gakĩnogora ke rungu rwa ikũmbĩ. Nĩ ithaa rĩa kahinda. Safi nĩ mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka. Ũkirie Sam Hoya. Oh yes. Athũkirie andũ. Yes, arakĩmwĩra rĩu acio maraiga atĩ anga ndũkinyĩtie mĩaka no way of 18. Rĩu we you are good to go. An adult. You are good to go ina kĩbandĩ. Mũndũ mũgima kũringana na katiba ya Kenya. Mũtũrĩre ũyũ rĩ. Mũtũrĩre ũyũ mweri ũrĩa ũngenagia mũno tondũ ndĩronete kaũndũ gagathĩ. And I think it was last week. Yes. Nĩ kwĩ andũ maũrũragia ngui. As in, tarĩu okorwo nĩ ngui ciaku igekĩrwo nyororo. Wakorwo rĩngĩ nĩ ta ngui ta 2 kana 3. Kwĩna andũ maraciũrũria barabara-inĩ. Ĩtagwo woko ya ngui. Woko tucitwara woko. Na nĩ ũkĩonaga ngui icio ona ũgĩcemania nacio ndũĩ nĩ ũgwĩtigĩra. Kidogo kego mũndũ ũcio akwĩra usiogope. Usiogope, haiwezi kukuma. Haiwezi kukuma. Usiogope. Yes. Rĩu rĩ. Na ndũĩ nginya ũmenye kũrĩa ũgeragia ngui yaku. Icio. Tondũ gwĩtũ gwitũ ũngĩ natuo ũtamenyaga kũrĩa tumaga tũrũraga twĩtagwo kĩrĩa Tommy na Bosco. Nĩwanyita? Yes. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ tũgui tũu ndũramenya harĩa tũrĩ. Na nĩ ndĩronete tũngĩ na andũ acio makĩwokithagia ngui. Tũgui icio cirarigĩrĩ mararĩ andũ erĩ. Makĩwokithia ici ciĩtagwo German Shepherd. German Shepherd. Tũtũ twa gĩcagi-rĩ. Na no gũkũ ndĩrakĩaria ũhoro wa area cia Kiambu-rĩ. Ndiũĩ harĩa twehithĩte. Na kwĩ andũ marĩithagia tũnyamũ tũu. Ũgakora ena ta tũtano. Tũhurũkagwo atĩa? O ũguo. Tũrona kwĩna ngui ya gĩthũngũ. Ĩgeretio ha? Harĩa tũrĩ. Ĩgeretio harĩa tũrĩ. Arĩ tũru. Tũnyamũ tũu nĩ tũru. Mũno. Tũu? Tũu nĩ tũru tũu. Na maita maingĩ ũngĩkarora kũrĩa kũrĩithagio tũnyamũ tũu-rĩ. Nĩ ũkoraga rĩngĩ rũgiri rũu ti rwa mahiga. Nĩ green fence. Nĩ green fence akĩrĩ cio ndĩrakũhe ũhoro wacio. Tarĩu tũu tũragĩcomokire kũu rũgiri-inĩ. Nĩguo tũracomokire. Nginya ngĩamba kũrũgama. Ĩni. Ciũmbũrane. Tondũ twarĩ tũtano. Twarĩ tũtano. Na ici German Shepherd nĩ cigana? 2. Na rĩu arĩa macinyitĩte. Tareke ngwĩre. Ngwĩciria ene ngui icio hau matikagera rĩngĩ. Icio matigacigeria hau rĩngĩ. Nĩ ũrĩa ironirio. Temugaga German Shepherd nĩ njũru. Maybe Betina. Tũnyamũ tũu. Nĩkĩ ũrauga we? Nĩkĩ ũrauga? Kanyita kĩndũ na magego gatirekagia. Ndonire nĩwona ũrĩa mũndũ anyitaga ngui ĩkĩũra. Ndũĩ ngui nayo nĩ ĩrĩ hinya. Na nĩ kũrerora na wĩnayo na mũkwanda. Ĩragũkururia rĩu mũgathiĩ ihenya. Ĩkĩũra. Nĩ kũrerora. Tondũ ngwĩciria ngui icio cienyewe German Shepherd-rĩ itirĩ ciona tũnyamũ tũhana ũguo. Tuona wĩigua nĩ ngui no ici ironeka tarĩ ngui cia gĩthaka ici. And I'm telling you. Muthia mwene orire. Mwene akana ndegũkururania nayo agĩka atĩa? Akĩmĩrekia. Na reke ngwĩre tondũ ndonire mĩting'o ĩrĩ yahũra kona. Wa mbere nĩ weyo. Ĩno ĩngĩ mĩting'o nĩ ya tũgui tũu. Tũtegeretie ngui icio ona ndĩrĩ yacoka. Ĩyo ndigwĩciria nĩ ĩrĩ yacoka ĩyo. Na nĩ nyamũ icio yora wonaga group akora ya ST orĩte. Ndũĩ gũthiĩ gĩthugumagĩra mĩtĩ. Ngui ĩrĩa wĩ gũthugumagĩra mĩtĩ nĩ kanyamũ kau. Tondũ nĩ gathiaga kũraihu no iguage kwa maiko. Gathire wĩra. Aroka rĩcoka. Ĩkoĩ gũkĩra nginya bara. Ici German Shepherd itakĩũĩ. Itiũĩ. Ĩyo yora nĩ yora. Ndĩkoragwo ũndũ ũngĩ. Ndĩmenya gũcoka. Ndĩmenya gũcoka.
no ngirora kau gakiria tugwitu twa gicagi tutu twa kienyeji ko gagithio uguo gathie takindu ta mita 200 akoya kuguru iguru agathuguma nikaramenya ngacokera ha o haha no ho ngacokera no ni turu ndironie tunyamu turu tu turatwarithirie ngui icio uyu arageria kuga waca wewe kwenda waca kwenda ngi waca ndu na ni tutano barere ari hau muthurire na ni wega wako tondu ni kahuthu mwiriri gaticokaga mwena uyu gagaticoka mwena uyu gagakuma na kuria uterigiriire ndukwirigireire tondu kiona nginya andu aingi mundu akirio agwite thi tondu thia ukahura iteke gakagaruruka na guku thutha ukagaruruka na ukagutha thi especially tureithe irio mucie kundu kaheagwo irio kundu karahuna tiga rutiga ithiki cia kwiyururia guku bara karia gagetagira mwana thie kahinda tikona kindu gia kurugirwo na ndikamenya mwana arathie kahinda thaa cigana ukona gacoka kana ukona gakinogora ke rungu rwa ikũmbi nĩ ithaa rĩa kahinda rĩu tũkĩrĩaga agakorwo kararĩa wega no ngwĩciria mwene ngui ĩyo rĩ ĩyo ndoĩ kũrĩa rĩ iyo Germany ndoĩ kũrĩa rĩ ĩyo ndoĩ kũrĩa rĩ ndinagĩtiga ciakĩrĩkania nĩgetha ngĩmenya kana nĩ tũracokire no hau ona ngwĩciria ona mwene na no let me tell you ngui ĩyo nengeretwo ĩngĩũra ĩtuĩke nĩ yora rũgano rũkorwo rwĩ rũgano rũngĩ is another story tondũ ngui ũraria ũhoro wa ngui ya 80,000 nĩ ũraria ũhoro wayo wĩrage atĩ mwene atĩ twathiĩ gũcitwara gwĩka atĩrĩ atĩ he tũgui tumĩrire tũgĩcitwara woko he tũgui twagĩcenji tumĩrire atĩ he tũgui twagĩcenji tumĩrire atangĩkĩigua ũrĩa ndangĩthikĩrĩria na ikorwo niwe koragwo iri security ya muci ucio ate hinguragirwo tuko itinda iraraga nja na hingo na nemwe na gutire riu kana igere nemwe etigirwo imwe ni ora no kaigua ate ikorwo na ihoru muno ngita ate imwe ni ora riu umwirage atiri umuiguithagia ati uria haimire tugwitwa githaka to ati na hii umbo ya kienyeji zilikuwa 5 akarigwo nginya ngui yake ri ikire mwate ni kuria tugui tu twagicagi 5 tuigana ugu tuko tuigana akora hiyo umbo ni kuuza mumeuza okamwona munene nyamu ni kura yuri akora ndirenda rugano ndirenda ugicoka gukucoke na ngui iyo ukana ngui iyo angiri 80 na yatwarithio ni tujamu tuheanagwo igua tugitanirwo no igwete mundu ena ithano acoke akorwo hena yanga na ndehetwo bururu ndire bururu tugago invertile toguo na bururu oro gathira kaya mukauga tiye katiriri rumenyaga ciaraga gaciara twana tunana kana 10 utaimagine atiriri can you imagine we gwaku no we mwega tondu uyu horo wa tugwitu nie ndwe ni ngona tuo ngui ici kaingĩ na kaingĩ ciwonaga ikĩwokithio gũkũ ona imwe ti cia Gĩkũyũ aca nĩ cia andũ angĩ matarĩ magĩa na interaction njega ya tugwitu erirwo agĩthiĩ akĩgũra ngui akĩgũra German Shepherd cigana 200,000 merĩ rĩu ũmũheaga story ũkamwĩraga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũrire ate ni tugui tumĩrire ate harĩa hang'anie nĩ ũrathiĩ borithi hau out right hau nĩ borithi ndenda ngui yakwa ti ũndũ ũngĩ rĩu na ũtaragĩrie rĩu mũthigari kamwĩra unaona tukipiga ile kona hapo kuna tumbo ingine ya kienyeji ndio ilistua huyo akatoroka alafu tulimgoja arudi hapo akurudi itangĩgicoka hau ngui handũ yona irio gwati hau ndĩngĩcoka nĩyo German Shepherd nĩ kĩriganĩro kĩũru mũno ũhoro wĩgiĩ direction ĩyo na by the way ĩyo rĩ ndĩcokaga mũciĩ nawe ũrĩ wamĩoneke ya magũrũ igũrũ ũthugumĩra mĩtĩ kaka gakĩrĩa kau rĩ gakenyenji rĩ nginya ngari yaku magũrũ gatekwenda kũmenya kana nĩ gakamĩkora hau gakora ngari ĩroge ũthugumĩra taĩri
What's the problem? Gatirawe ati katika mikora hau. Kagicoka. Yes. And it's quite unfortunate ati ugurite ngui teo. Ya ngiri magana igana rimwe. Igacoka goka ikajitigithio ni tumivi. Uigwa ati iraingatithirio ni mivi na ndinacoka mucii. Riu no ambiririe kwamba mabandiko kuna group cia WhatsApp. Ukikagira mbica ciayo. Ndio nayo ri. Yatuikaniria githogoro. Yonwo ni kama. Yes, amehenereria. Ona ni nogu. Andu manyate na wangu icio nacio niki. Arambendia mbemburi. Ngiri 20. Ngiri 20 mbemburi. Kuria ndio na kuega thina ekaiganira. Ekaiganira wega muno. Ngui no karagu. Yahunda ni uguo. Ukoraga yahura ni uguo. Tariu ihumbite uguo na ihenya riu riothe ri. Na ndiwe kuhita ri. Yes. Ndiwe kuria takataka ici riagwo ni kienyeji ri. Uiguaga ati nginya ona ungimehe mahindi ati no nginya mambe marugwo. Mambe marugwo mathambio kana marugwo magane tondu ati ni makunyititwo ni andu. Ni kwitangiiganira. Ngui yo ni kwitangiiganira. Amovi kwaruta hindi na ku bypass wa mikiria hau. Kau ukoragwo nginya ni karahura nguo. Nigetha kari. Gwithaithanirira kau. Urutaga nguo hau nja. Wakora ni karinda. Ni karinda kau. Kethaithanirire tondu karamenya. Ragia kuria no kiage. Tigate uguo muno. Aza no nako ni ga survivor. Kega muno. Kariaga kira kirari o muci ucio. Kau. Ndugakora mundu ati ndathianga supermarket anga kugura irio cia ngui anga ki. Mwaruga githeri. Nona kia murugarugio. Yes. Ugekagirira cumbi ta mundu. Wakaigira. Kare agega kenu taki. Yes. Mwage kima. Ugekirire. Mwagekirira. Gekuria gega kenu. Ako mwina mukorofia mwikire hau. Kare githeri kiu na mukorofia. Kaiga kenu taki. Kaya mukare aginya nyanya. Ora thakara ko kau. Ugigatiragiria nyanya ugo gacubari na gitunguru. Wakaigira hau. Yes. Ni karia. Kare aginya irio ciena biribiri. Yes. Gate kumaka. Gaticaguraga. Aticaguraga. Riu ino, riu taru iyo yorire yo na ndikika ni kiri nyoneku. Iyo. Ndiwe kuri eri. No ithie kundu kuraihu muno. Muno. Na ndingi hota still. Tondu gwitu ndumenyaga kuria tukoragwo. Koguo ngui no iture tengerete. Tondu nako o hare gathie. No iture tengerete. Konwo ni kana yonwo ni kau. Ni kau. Ni ihenya. Yes. Riu ningi. Tondu natuone tuthuire ngui icio muno. We no tuthuire muno. No wende nyamwira aria cereraki. Daja mwira cita de bacon. Iguragirwo karugo sausage, dog sausage. Iguragirwo ati kuri fridge ya ngui, ite cia ngui. Supermarket. Karirikana ko kari ya mukorofia. Gakenete. No kende horo cio. Atikiguaga. Oh great! Sikiam. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Martin Janet featuring Obedi. Bono aruru etagwo arito mwenyiherie. Tugoceri twari yake. Tondu we ni ngai. Ugaruraga maundu. Ugaruranagia ma things. Oh yes. Maundu magathi uria kwagiriire. Aikoro wikite no hihi kana wikite rathirire ndina guikarira wega waya ukora ngai ni agaruranitie maundu ino yaga guikarira uria we ungienda. Andu maku magaikara wega. Yes. Mitaratara yaku igathio ta uria uramibangite. Oguo uravanga. Maundu magoka me sawa sawa. Yes. He mundu urangenirie muno. I think naraugire kaundu karatumire njigue wega. Anjirire atiriri. Saitani haria makinyanitie nake ri. Ona ngigathie kuria iguru ri.
ni akaenda heo kanya nake apewe nafasi yes waonane kana kuhea kahea kagathie kimwena uyu ungi ni akenda ki kanya mangungu ane ciugo igiri kana ithatu yes arauga atiriri ni erigite gukomba bia wanyita gukomba ki beca na haria kombire bia ri ndakombire bengi kana sako akombeirwo no mundu makiri urata nake ni wakiruka giki kia muhiriga wa Sara wanyita kwe makona bia take mekuo makona pesa yao ni huthu ni mathikagiriria mwe tumathina twaku ni aguthikiriria yes ure tondu wa thina uria kiri naguo ri wa kindu gitagwo mbeca ri riria kombeirwo ri ni akirire mundu wa ikimwira riu ri thedisi ciaku ri tondu ciari o nyingi ciari 200 akimwira thedisi cia ngujitikirie ngurihage ciruri nigetha tondu ndihota guciria ciothe ci hamwe we reke ndona 50 ri ngaguikiria ndona 100 ri ngaguikiria ndona 3,000 ri ngaguikiria ngeka atia ngakunengera nginya turi hane mbeca cieke atia ikirike aike mwana ni sawa hatire na thina na agikioya njohoro oya njohoro ri na ndekwira nginya mutumia aca ndekumwira ni oya ki njohoro ni oya njohoro na kuria agika atia akioya one of the fine days yes ndi arimbirie gukiriha agikiriha mbeca cia mbere 100 ina ciatigara cigana 160 160 nicio ciatigara nake muiretu uria wamukombeire ri uria marikanire we ukandiha weka atia wona in the process nake muiretu ucio ri haria ngwiciria akionagira mbeca ri agagathima kau gagika atia gakihwa amenya akiambiriria gwetia yo mbia ciake na ni marikanire uyo kandihaga kahora nake riu ni agia na thina na he mundu ina mbia ciake kahora kau no na ruta karatwarana kahora kau gatingitwarana tondu rakiriria agia ne bata wake wa mbia uyu nake ri ndari nacio tondu ona meciria-ini make ni macetete yes ni haria ndonera aike mwira we katia eterera nake aike mwira riu wambe umenye atiri riu ndirenda icio cia kurihwo kahora ndirenda ka balance cie ciothe 160 riu no amenya mukataba ni weka atia no wamberia kurehe thina ni wagaruruka tondu riu uyu nake ri ni erwo nie ndirenda mbeca ciakwa ci ciothe koguo korwo arabangite kumuriha kibau ri kibau ndangika atia ndangimuriha kana itingimuteithia tondu riu uria nake arenda cie ciothe no akakirite mutumia nderite mutumia mundu ucio ri kana njuge mutumia ucio ri makiambiria riu kugia na thimu-ini kugucania mbia ciakwa ndui hakinyaga handu gatiga kumwera thimu tondu riu ri ni muiguanire na ni cia nduri gutio nduri ona thimu yake ukamikira silent itige kugamba haya riu ri thina wokeire riri ati muthenya omwe ri mithenya ino itagwo ya Sunday rucini kiroko tene hindi ino andu meharagiria guthie ki kanitha magikoro ni kwihariria mareka atia marehariria makihariria guthie kanitha ri makigwa murango weka atia waringaringwo ndui ni tabroti iria cia kuria kiria iria ngwiraga kuria Zimamani murango namba 18 mundu murango wega atia garingo no guthie kuhingura murango ni mutumia of course yes muthuri akwa ikaira gitini aria akiona TV riu cire guthie barathie kanitha ni hindi o hagatai akagothaga kateini uguo akakwire akihingura ahingura ati mutumia ucio erire mutumia uyu ungi atiriri na atumia ni moyaine makamenyanira ku no uria ni murata wa mundurume uyu ndiakire murata wa mundurume wana kou na koguo matongia makoma menyanite na mutumia matiamenyanite na matiowaine riu na nioka wanyita oka riri okire ri no yeguka hana atia wa mbere she was pregnant
Not of this man. Asa. Oyo no biashara mara. No biashara, ne pesa tu makomba. No pesa makomba ni arata. Okire nari na ihu. Wanyita. Yes. Akira mutumia mwene nyumba atiriri. Ndirenda mwene kundu kuriku. Mutumia tonde mutumia muge na umete. Akimuria urenda, akimurenda ngania. Niki urenda. Ni wendire? No wendirenda. Riu no tone mutumia yega ri. Akimwira karibu. Na agikara thi. Agicoka akimwira kireke ngwitire ki? Mundu ucio. Ocie twarira macemanirie maitho guo ri. Akimenya gaka ni gacuru. Azera yu. Ari na yu. Mutumia ucio ri. Ataigiria atiriri. Aigiria atiriri. Muthuri ucio ri. Muthuri ucio. Kana njugi ati uria akirire erire mutumia. Amwirire uyu uri akimworota. Uyu uri. Nie uria anyonetie gutire mundu ungi wanyoria thino. Uyu ahirire ihu riri. Ndina rio. Na agicoka 160 akirega nacio. Tajera hau ngeambiriria. Oh, people are evil. People are evil. Tajera hau ngeambiriria. Riu reke nguire. Na ndui kwi atumia gai. Mutumia ati ucio wake ambiririe kuiguira uyu tha. Riu mutumia uyu ungi. Eni kumuiguira tha. Ati ahiretwo ihu agacoka gatunyumbia. Na gatunywo mbeca. Double tragedy. Ithe wa Mose ati agikira. Ndekwaria. Akihorera. Na riu undu uria fane ni atiriri. Mutumia uyu ri. Uyu ri mwene muthuri uyu ri. Maikarete hau ri. Ni ahotire ku organize. Yes. 160. Ikioneka. No yo akimwira atiriri agikimwira we na ihu oka akimwira atiriri. Ni weka wega nyone cia guthie kugura ki? Nguo cia mwana. Tiga ni wendi uria ingirekire. Wanyita. Ati agikuwa mbeca ciake. Akiuma agithi. Au mathie ri. Atigire gwatia gicinga mu. Ari kugwatia gicinga. Kugwatia gicinga. Na mundu cia kuona mutumia ungi riu. No, that was bound to happen. Acokire. Oya uma nake akiuma. Au kora korire. Ukigeria kwariririo. Ukirema, ukiaga njira. Tondu kindu kia mbere ri, ni atiriri. Kiuria kia mbere. Ungithi atia gukomba mbia. No gakomba mutumia ungi utanjirite. Yes. Ni mangi maigana. Uhenetie. Na riu no gitindo kinjira ihu riu tiri akure. Ingegwitikia atia. Ninge mutumia angiuma atia ona kou. Na akamenya nginya kuria wikaraga. Na githiti kuria wamwiriire. Na tena agagukombera mbeca kiwango kia mbeca ta icio. Ingimenya ati ona kana ni ari arara guku. Kau kaheire. Riu akohia. Bodo aroka nyumba gwaku. Yes. Ta imagine. Ati tondu oyo gwaku. Riu ta imagine atiriri. You know, the thing is urageria kugo kauga atiriri ni ucio na ndi uria menyete guku. Ukori ukarorwo gu. Ka ate nigetha amenye. Aramenyire ate. Ithe tikumwira kana mwana murehe guku. Icio mbeca no korwo wakombeirwo bedroom oro ino. Nikuo wakombagirwo. Na mutumia akambiria kuririkana riria tari ku. Iste tondu tutiakiri kuo thiko inyari. Kana ke wamureheta hindi atwari kwa auntie. Athiri ogwo. Agaguthie guku kwa neighbor oririria ati twiragwo kwina mundu oriririe kwa nyuniki. Ningiri ithe wa John. Ukaira na ihu. Ndi muoyo-ini uyu. No gacoka gatunya mutumia ta ucio mbia. Umuhire ihu ucoke umutunye. Kawe ivu atia. Brother yakoma we. Wajiri ati agithie ogoria gathi akwa yakena gucambaria na shaitani. Mae handirire. Akuire tu ogukomba. Yes.
na akombeirwo ni murata wake na atumia nia Kibenya we icio mbeca ni ugwika atia ni icio ugucirana maithori we ni ndihana ni njohete nda we ndiroka kuga ni riaku na ndungikana to akirowerira mutumia okimwe no gietereire akigia kana tukarore tugagithimwo akuria korora tandi ng'ombe atia o mutumia au mana ko akira agwiciriria ari cionekire cionekire nake mutumia cia kurira hau ba nginya umuthi uyu orani ndi mutumia ndingicoka nake ndagatongwo ni munyaka wa Jerusalem ucio nake wetha imagine mundu ngitha wangu kamwe aikarire giti nena no mutumia ungi utoekaine mucio ucio kuingira na ihu kina guka kuga ekungania na ndwe ndongata kuga ndomoi ndongiuga ndomo tondu okoria ekuithe wa mburu wo akerwo keingirere ene kwiharire kegwitire wakana uge ndoreke hure thimo yake igirira thimo yaku haha ati ndajui ikaruta ritwa riake na kwanza musevete wega wanjiru wega muno ndongikana na no first impression ya mutumia waku kumuona tu aroga aigua akuria na ari na ihu ne kuga ati uyu oka kuhara ihu uku ihu okite kuhara riu atigira and it becomes the reality uyu uga ati uyu ndigira aira ihu ndakiura na bia ciakwa akaigirirwo thiota muto iguru eno thi Ngai ukugiteire Ngai wikite atia ukugiteire na mutumia wina ihu ri ono kenda kumutunya ndungimutunya tari wangiuma ua athande rubu au aige ona riu kwenja riu muramutunya muri othe umenye kindu kia mbere akuiguirwo tha ni atumia na arume aria magukorwo me hau ariraga akiuga ndari nginya renti akauga ndari nginya mbeca cia mwana uyu ndari nginya nguo ndigurite onake ni undu woyu tondu mbeca iria ndari nacio aheniri iria ndaigete ati ni cia mwana uyu ati riria ndamenyire ndohanda aokire akihenia kinjira ndimunengere ni akunjokeria the following week akarira akiuga Ngai riu warekire njohende eno niki Ngai ya mundu ta uyu aiga ni yaku mana nduyu horo ta ucio tutoragio ni tha cia Ngai icio nicio rauti kwiyumia hau atire kwiyumia ni tha cia Ngai tha cia Ngai ake saitani atu ukuhurithia kona okaga kwari bunda gwaku atu ukurithia kona akundithagia kona taramenya niki ki hau mbere Ugathi ugakora no road ahead. Ukoraga no road ahead. Ila leu ni thakona ndungicoka. I'm telling you. It's sad by the way. Very sad. And men are seeing things out here. Igenyo. They are experiencing things. Yes. Out here. Igenyo. Kariende hurokerendie. Kaba maria miaka. Iko kaba muthonini. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Gure hau. Reha. What is the name? Retiguo. Aime hau nake muiretu waku ri. Nake arendo ciana cigana? Igiri. Ni ahika. Aciheo kahe na aheo kairetu. Koguo aciara kwao? Kwa muthuri. Ithe na nyina wa muthuri. Wewe hau. Hatire. And you are telling me. Na wewe wali na ciana igiri. Wera wagite ciana. Na mage igiri. Andu marathie makiuraga kura. Ugu gatagati-ini. Yes. Because it's very easy. Riu ciana icio urona mubango uyu ukite wa ciana igiri especially guku Gikuyu-ini. Ogithie na guku kiriari na guku kwa Baruiana na guku kwa Ajaruo ri. Kwa andu no maragia ciana nyingi. Magia ciana tu. Matikona undu ungi. Nasa. Guku nikuo utamenyaga thina ukoragwo wiha na maigaga ati ni mbia gutari ndikubanga ciari wabanga ciari ati ciaretwo na ungihota kurara igo gukite thirikari ona yari na githomo kiu muno
ta imagine tari uthiete gucera kwa your son. Yes. Wathi gucera kwa you kana kwa your daughter na nduri ku. Nduciaritwo ku. Uragithi gwika atia? Weithia Mundu athia kwiyona. Yenda kugeithia. Wathi kwigeithia. Riu ku urathi gwika atia? No waguthi wagithi gwika atia? Agena twala twere na tuite mutumia waku na nyina muthuri. Makuhuriro ati? Turugaga Saturday no ri. Turuga no kono ugiko uhote uke ri. Kamwena ki? Asa turugire tuikare hau mucie turi tara family. Turianire tu. Kuria watuire ni umetete. Ona oni maroka nikio ndirauga ungigoko na yani tugagikenanira twi hamwe. Ni moka nie ngoka mwandua. Akazi moka ario. Oigwa gikindi. Rei wa dota. Yes. Na ni umenyaga wega onoko ndakweria ni ahinga ri ni uramenya Kanteo. Yes. Ndaciarite mutumia waku na ndaguciarite kana kanini kena miaka 5 kena miaka 5 kwa ihinda riri riothe ni urona na atuite kwa muthuri tondu no kuo. Yes. Ani matuite ithe wa muthuri na nyina wa muthuri ni matuite ku wendo ri. Yasa uragitindo kiuri mutumia kwe ne Johnny wa de Saturday ati no tuthie tuikare hau ni ndegire ku ri tiba ta utinda ngite mahinda makwa guthie tondu ri mane makiregire kunjiara na andu aya thiku ici nao ri ni ndamaciarite mari atandatu wathire mwari wathire athire gutuga kwene athire gutuga kwene na lathike ndaro tondu tikire mugi muno atire mukegu muno ndirona handu njetereire ugaigua igatiriri ya ndona ritwa riri akwa tari kura tugithia ri ana tari kura ri ni ndiamenyanira ku ure no ngai akiri ho no riu ni ndaigatiri ni oko we ni ugathie thie no ni ndigathie athi kugeithia ciana kundu andu angi ni githie kugeithia ciana itu kundu kungi ugithie ruciaro rwa gatatu that name would be there. Yes, that name won't be there to be gone. Ona ya marikuo tha ici muthuro ngirora wega ona aria marikuo tha ici nginya maritwa macio makugaga ati tondu nie njitagwo Maina ati kana karia gaciarwo ni murio wakwa kakahi ati getwo Maina ni marare ona ritwa ni rereherio arenda kugetau magetwo maritwa ringi mana ku githungu maritwa ma githungu ona ku Mary ma githungu. Yes. Marathie magathi meheretie riu ati ohoro cio wakuga ati ni menyiete nga mwana aciaragwo agetwa ngau tugithiete wega amekuo ri no gwikorwo ciaritwo atia tigo atakire o matagitikitie ohoro ucio ati ugigea gwiciara thoguo ohoro wa njiarwa ugigea gwiciara thoguo ari hati athire wo ciari acio manauga gutithire mena gwa mundu amekuo ri oru acio mekwa ndaruhiu kamaigatithia ye amtikaronga guku ati etwo ati wo etagwo Hope John. The Hope John. Hope John. Hope John. Etagwo. Etagwo Hope John. Emacio magi. Etagwo ro uguo. Wa uguo atindie. Etagwo Hope John. The Hope John. Ni Hope John. Niwe Mwainokia. Niwe. Hope uyu no. Akire mwana witu wa mbere wa kahi ritwa riu mite ku ni ritwa ni tondu ni turakoretwo tumwirigireire muno ni kweretwo Hope John Kimani koragurukira Nairobi koragurukira Nairobi ati kumera ati ikarere kothi ambirie kumeranga ati mundu atuaga ngagatua kianga nigetha twarithie ruciaro asa ni umaigate ake akumaigata niki no mbere tukara mona gwaku nginyoka ukamenya mwana ucio twitwo nginya mukandua ni munaga narie kurehe ndambi na guku nginya mugeka atia mukandua Hope John no ucio ethagwo Hope John Hope John ni guka we kana ithe
Teta ugo no gwetagwo. Tetagwo Hope John. Ucio no aheo kibandi Kenya. Ni akaheo gakinya hinde riake ni gukana akamenya uria geka. Aya, sawa. Geceragira Hope John ucio. O wakwandikana muone. Atakoya no ri ona ginya kindu gitagwo intermarriages ciekuo muno. Riu maka maikara thi. Ona mwa intermarry. Mojiare. Ate gwito ate ocio niguo mutindo wa gikuyu-ini. Ate gwito mwana atugagwo na kemera. Utire kindu ta kiu. Taciarwo atugagwo nditwo na kemera. Ti horo ati ni mwana wao. Utire kindu ta kiu. Ate atigwo na kemera. Eni. Ukaretagwo Wanjara. Eni. Kana Sani. Eni. Tetagwo Sani John. Tana guko mwana wa Karenjini ri. Na mwana ucio kuigua ati mwana netagwo ritwa kuringana na kimera. Ihinda riria aciarwo. Tari ona mbaru ya nire mutugo ucio muno awabura. Eni. Ni uraciarwo ateka kwina mbura. Kiundu kia muthemba ucio. Koguo riu horo waku gati atugo ritwa ngaria ati ria ithe ya ngaria guka. Ugikuyu ugite ati riri okorwo ni mugikuyu. Okorwo ni Jinde ni waku ri. Agia kahiri. Aguciare. Yes. Ritwa riu ritikaneke atia. Ritikanore. Ni kuonania no mukorwo mwina thina nake muno na ria guthuire mundu ake agutua mwana ucio. Agutua. Nake aikia kairitu ka kuria Nandi. Ona aikia cio. Kana muiritu akahikana kou. Ni okamwira kindu kia mbere. Mwageria ona mutumia ake niguo kamwe. Ndirakena. Ni muchekete. Ni kahi. Ucio nendie. Ucio nendie bio. Dadi kuringana na uria kuikaire. Muhoro wa ritwa ni tukaria hihi bada ndi gutariria uria tubangite. Horo wa ritwa. Koguo mwina maundu meru murabanga. Tondu mutumia kuria maumite ri. Ndiramuhete ihinda riu ria gukorwo agiethera mwana ritwa. Tukietha ginya ritwa ria kubatithio. No riu ginya riri ringi araugire kwao matuanaga maritwa kuringana na seasons. Ndu ni nderite nyukwa kuma hikia mutumia ni urakiga. Nito icio nitwirigite kwaria na nyukwa haha. Ndirona tora rita. Na ithe ritwa ndadi towe unjira riria gukuria mwana. Ritwa tiria gukuria mwana njiarai. Niturikire wira ritwa. Njiarai. Oiga ritwa ria muthe arithire. Wari ura stop. Oya maritwa ma nduriri ngeni. Tondu ati mwana ucio naciarwo utihigwa getwa maina ritagwo maritwa ma githungu koguo ati gutiri mundu kamenya. Ma githungu. Tondu Ngai nake agikumba ri. Ndamenyete ni kwari athungu. Akumbe muthungu. Ndamenyaga. Ni kwari ki? Athungu. Asante.